kũhingũra matũ mao Mwathani Ngai, na arĩa mokĩte gũkũmatha Ngai ũromonia njĩra ciaku iria njagĩrĩru Jehova, ũrothi na mbere na kũmahingũra maitho nĩguo mamenye ũũgĩ waku Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ithuĩ Mwathani Ngai, tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia Mwathani Ngai, ũrothi na mbere na gũtũihũra na roho waku mwetheru. Thank you, everlasting Father. This I pray and trust in your holy name. Amen. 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 Gararukira ucio murigainie nake umugeithie na umukaribishe ibada-inĩ ĩno ya ũmũthĩ. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia
gũthũkio. Ngoro yakwa ndũkananoge gũtũũra ũgocaga Mwathani. Ngoro yakwa ndũkananoge gũcokagĩria Mwathani ngatho hingo ciothe. Ngoro yakwa tũũrĩra Ngai hingo ciothe. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kuinuliwa milele. Unastahili kuheshimiwa milele Mfalme. Tukulinganishe na nini asubuhi ya leo Bwana? Tukufananishe na nini asubuhi ya leo Mfalme? Wendo hananagio na kendo wanake Mwathani. Wendo lingithagio na kendo wanake Mũrũthi wa Juda. Wakutumainia ni kama mlima wa Sayuni Bwana, ambao hautingiziki milele daima Mfalme. Kanisa lako la kutumainia asubuhi ya leo Mfalme. Wenye haki wako wakutumainia asubuhi ya leo Mfalme. Wakati ambapo misingi ya ulimwengu inapoendeka kutingizika Mfalme, wenye haki wakukimbilia wapate salama Mfalme. Tumekukimbilia asubuhi ya leo Mfalme. Tumekukimbilia kwa uchumi wa taifa letu Bwana. Tumekukimbilia kwa wale ambao ni wanyonge Mfalme. Tumekukimbilia kwa mama mayatima Mfalme. Tumekukimbilia sababu ya watoto mayatima Mfalme. Tumekukimbilia sababu ya wenye haki Bwana. Hatutahaibika milele daima Mfalme. Hatutahaibika milele daima Mfalme. Wastahili kuabudiwa Bwana. Wastahili kuinuliwa milele Mfalme. Aliothe makwihokaga mahana kĩrĩma gĩa Zayuni Mwathani. Huhocigoka na ikahĩtũka na ũgatigwo wĩ Ngai Mwathani. Tumejificha kwako Bwana. Tusihaibike milele daima Mfalme. Wenewe hinya wito Mwathani. Wenewe ũteithio wito Mwathani. Unastahili kuabudiwa Mfalme. Wenewe Ngai na gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe. Wenewe mwĩhokeku mahinda mothe. Tũngĩkũhanania nake Jehova Ngai. Tũngĩkũhanania nake Mũrũthi wa Juda. Unastahili kuheshimiwa milele.
tunakuheshimu, tunakuinua, twasema hakuna mwingine kama wewe. Amukira ugoci wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amukira gĩtĩo gĩothe Jehova Ngai. Hata tunapoendelea na ibada asubuhi ya leo Mfalme, Bwana enda pamoja nasi, pelekana pamoja nasi Mfalme. Ona tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani, we nĩwe ũĩ meciria maitũ na methugunda maitũ Mwathani. Mwathani tũhĩkĩria we ũĩ nĩkĩo tũrabatara Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo rĩngĩ. Mũrĩega. Amen, amen. It is a wonderful day to be in the house of the Lord. Amen. Kahinda gaka nĩ ngũhe athuri. Athuri nĩ ndĩmwendete. Ngũhe athuri moke matugeithie, amomererie kanitha, na ũngĩkorwo wĩna wĩra wa ngoro yaku, feel free to do so. Amen. Haya, karibu. Amen. Kuna wazee wengine? Marĩtwa nĩ njora mbugua na Jesu nĩ mwathani mũnukĩra ngoro yakwa. Ndĩramũkenera rũcinĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ nĩkĩte ngoro yakwa wega. Na gũkorwo hamwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndĩrakenagĩra Ngai. Thank you. Ndamũgeithia kanitha. Marĩtwa nĩ Joseph Macharia. Marĩtwa njĩtagwo John Kamau. Ndamũgeithia kanitha mũrĩega. Njĩtagwo Tumukumie Yesu Kristo. Marĩtwa njĩtagwo Joseph Mwai. Mwathani aheagwo goci. Tagwo ithe wa Mwangi. Bwana Yesu kanisa. Kwa majina naitwa Jacob. God is good. Marĩtwa njĩtagwo Isaac Njuguna. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ng'ang'a. Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe. Na nĩngĩkenete na gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. It's been a while. No nĩ maũndũ gũkĩingĩha ma o mũthenya. Bwana asifiwe. Ngwenda tũine rwĩmbo na athuri aya rugaga rĩrĩa Jesu agacoka. I think that's the only one that they can remember or they can join me. No nĩngĩkiuma na rwĩmbo rwakwa mwanya. No nĩngakĩina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Amen. Rĩrĩa Jesu agacoka kũgĩra managĩ, na managĩ nĩmo andũ arĩa nakura. Rĩrĩa Jesu agacoka kũgĩra managĩ, na managĩ nĩmo andũ arĩa nakura. Magathera ta njata iria yakĩwariĩ, noguo magagĩthakara managĩ make. Akogania amatware gwake, arĩa ega na theru arĩa nakura. Akogania amatware gwake, arĩa ega na theru arĩa
kura magathera otajata iria yakiwari noguo magagithakara managi make athuri aya mwendete mukuri nĩ inyuĩ mwĩ manage make athuri aya mwendete mukuri nĩ inyuĩ mwĩ manage make magathera otajata iria yakiwari noguo magagithakara managi make magathera otajata iria yakiwari noguo magagithakara managi make magathera otajata iria yakiwari noguo magagithakara managi make. Tumahurire roho ringi Ngai aromurathima ni guturirikania ohoro ucio. Mr. David ugauma na rwimbo rungi kana? Amen. Tumahurire roho. Amen. Ina rwimbo rugaga rwa Philip Kemani rugaga riu ni ngukena ni tondu honokio ni wa goro. Bwana asifiwe. Riu ni njiarĩtwo ũthamaki-inĩ wa Ngai ningĩ ngatuĩka mũgai hamwe na Kristo. Riu nĩ njiarĩtwo ũthamaki-inĩ wa Ngai ningĩ ngatuĩka mũgai hamwe na Kristo. Riu nĩ ngũkena na ngene mũno nĩ ngũkenera ũhonokio ũyũ. Riu nĩ ngũkena na ngene mũno nĩ ngũkenera ũhonokio ũyũ. Ti atĩ kwĩ wega ndekĩte nĩguo honoke, honokagio nĩ thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai. Ti atĩ kwĩ wega njĩkaga nĩguo honoke, honokagio nĩ thakame ya Jesũ mũtharaba-inĩ. Rĩu nĩ ngũkena na ngene mũno nĩ ngũkenera ũhonokio ũyũ. Rĩu nĩ ngũkena na ngene mũno nĩ ngũkenera ũhonokio ũyũ.
Maria donaga memega ndicoka kumakenera kwirutira ndugatire Ngai uyu wonokio wakwa. Maria donaga memega ndicoka kumakenera kwirutira ndugatire Ngai uyu wonokio wakwa. Riu nigukena na ngene muno nigukenera uhonokio uyu. Riu nigukena na ngene muno nigukenera uhonokio uyu. Naguo horo wa gikuo ndicoka kumakio niguo mutharaba niukandeithia kwambata nginye muoyo-ini. Naguo horo wa gikuo ndicoka kuwitigira mutharaba niukandeithia kwambata nginye muoyo-ini. Riu nigukena na ngene muno nigukenera uhonokio uyu. Riu nigukena na ngene muno nigukenera uhonokio uyu. Amen. The Lord bless you. Amen. Karibu. Amen. Mwathani agocwo. Agĩtuĩka athuri othe magĩkĩrũgame ngĩrĩke gũkĩrũgama. Why? But nĩngeneire Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa kũmũgoca. We don't take it for granted. Kũrĩ andũ aingĩ me thibitarĩ marĩ na different conditions, but you are here. Ũmũthĩ Ngai the whole of the week Ngai anjaragĩria about rwĩmbo. Rwĩmbo nĩ kĩĩ? Tau ingĩinĩra nyeki nĩrenda ũngũrĩre ranji. Nĩgũkũgũrĩra. Nyeki ndũrĩ wangũrĩra ranji. Nĩgũkũgũrĩra. Ngwĩre over rĩ, wanyeki ekũnjĩra atĩa? Ũgũtũra ũnyinagĩra. Rĩu nĩ ruo rwĩmbo rĩtinda ũrĩnyinagĩra. Ithe ndiakwĩra nĩngakũgũrĩra ranji. Rũcio nĩ ruo rwĩmbo. So, what's the rwĩmbo nĩ kĩĩ? Repetition of words. Rwĩmbo nĩ repetition ya rwĩmbo. Nĩ kĩrĩa? Repetition ya rwĩmbo rĩo ũrauga. Kĩo Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ, nyinĩra rwĩmbo rwerũ. Nyinĩra rwĩmbo rwerũ. We rĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũraina? Rwa mathĩna. Wĩra ũyũ wakwa ndĩũmenete mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩ na tũiguana nake over and over. Ĩgatuĩka kĩ? Rwĩmbo. Ndaigua ndĩna thĩna mũno. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũrandura. O mũthenya mwacemania na mũrata waku. Ndaigua mahĩndĩ makĩndura. Rwĩmbo nĩ rũrĩkũ? Nĩ rũu. Ngai arakũra nyinĩra rwĩmbo rwerũ. So ũgĩkorwo nĩ ũraturwo niĩ ndĩ mũhonu, Ngai akaigua rwĩmbo rũu, akarespond rwĩmbo rũu. Andũ arĩa mainĩte rwĩmbo na rĩu nĩ gũkenera, nĩ maũndũ marĩa marathiĩra through. Nginya akaina rwĩmbo rũu nĩ gũkenera nĩ maũndũ marĩa ũnjĩkĩte. Na nĩguo ciena mũndũ ũngĩ ũragerera the same situation akaina rwĩmbo. Koguo rwĩmbo rũu ũkĩina rĩ, ng'ang'a akĩina rwĩmbo rũu rĩ, ena ũtaũku. Rĩu nĩ gũkenera nĩ maũndũ marĩa athiĩrĩire. Tondũ mũndũ ũcio nĩ athiĩrĩire ndangagĩa na ũtaũku na ũcio rĩ. Rĩu rwĩmbo rũu nĩ rwatuĩka ningĩ rwakwa. Rwĩmbo to kũina. They have a meaning. Mũndũ ũrĩa wĩnĩte ciria machozi yangu ni wewe tu unajua. Ni Ngai wewe ũramenya maũndũ marĩa ngereire thutha na kũu thutha. No rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩ athiĩrĩire na kĩrĩa akarĩra. Kauga atĩrĩ nĩ ngũcia rwĩmbo rũrũ
kwa mũndũ ũrĩa ũkagĩa na ũtaũku wa maũndũ marĩa agereire rĩ aine rwĩmbo rwakwa rwĩ rwake. You can take somebody's song tuike rwĩmbo rwaku. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Ngai kĩrĩa gĩtũmaga ndĩre rĩ nĩwe ũĩ. Koguo nĩkĩo ngũkũinĩra rwĩmbo rũu. Repetition of words gĩa na ũtaũku we Ngai nĩwe ũnjũĩ na nĩwe kwanza. Koguo from today sing a new song. Sing till the worship. Sing nĩ ũrĩa ũrauga every day gatuĩka rwĩmbo kwĩ Ngai. Amen. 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 Thank you, Rufus. Hallelujah. Karibu. Mwathani agocwo nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngaiganwo nĩ Ngai akanjĩka wega. Ngwendaga gũkũmũmenyithia atĩ mwanjaga mũthenya wa Kiumia mũtikanorie ndũkanathiĩ kũũrĩrĩria mũndũ ũngĩ. Kuma mũthenya wa Friday nĩ ngainũka kũrĩa gwitũ bũrũri wa Kenya kũrĩa itũra rĩa Subukia. Koguo kuma mũthenya wa Friday twakinya kũu Saturday ngakorwo ndĩ Subukia. Ndĩrathiĩ tondũ twĩna igongona rĩa my brother ũrĩa mũkũrũ kũngĩra ena ordination ĩrĩa ĩgakorwo Limuru Karariga gũtuĩka mũhunjia. Ĩyo nĩyo the main thing ĩrĩa ĩratũma nyinũke. No shaitani nake nĩ okaga na njĩra ĩngĩ. Mũthenya wa ira my dear auntie who is so close to me nĩ arapacire. Koguo gatagatĩ ga gĩkeno tũgĩkenderera ordination ya my brother tũkĩharĩria maũndũ ma igongona rĩa my brother no tũraharĩria ũrĩa tũkũhurukia my auntie. Nĩwe kĩhinganda gwa baba witũ. Mwathani agocwo na nĩkĩo ndĩraina ngauga gwĩthĩna kana gũtarĩ Mwathani no nginya eke atĩa, no nginya agocwo. Gũgĩkeno kana gũtarĩ no nginya tũgoce rĩtwa rĩa Mwathani. Koguo wanyona horereire ũguo ndũkorie maũndũ maingĩ. Ngoro yakwa nĩ iracakaya my auntie na wĩtĩkio wake nĩguo ũratũma ndĩyũmĩrĩrie tondũ nĩ mũkũrinũ na nĩ akũrinũ arĩa matathiaga thibitarĩ. Koguo ona rĩrĩa arageragera thĩinĩ wa mũrimũ ũrĩa ararĩ naguo wa kidney failure she couldn't go to the hospital. Na rĩrĩa arĩa areremeirwo atwarwo thibitarĩ it was to an end of it. Mwathani agocwo. Koguo ndingĩteta kana njĩke atĩa tondũ that is the faith that she has. She live for God. Koguo we mũthenya wa Sunday wanjaga ndũkorĩrĩrie ngakorwo ngĩgoca kũrĩa Thubukia. Amen. Heno mũndũ ũngĩ. Amen. Karibu sana. Mwathani agocwo. Rwĩmbo ngwendete kũina na ndingĩhota kũrũina off head wega. Na ngwendaga kwĩririkania atĩ gũkũ thĩ ithuĩ tũrĩ agendi tũgathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Ona aingĩ aitũ nĩ moĩ tũtigĩtwo nĩ mũthuri ũmwe tũrakoragwo nake gũkũ. No nĩ wega tũtigacakae ta andũ magĩte kĩĩrĩgĩrĩro. Ngwĩciria nĩ Paũlũ wahunjĩtie kanitha-inĩ wa Thesalonike koiga andũ matikae kũrĩra ta morĩtwo nĩ magĩte kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ gwitũ nĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Na ngwenda Ngai-inĩ o gĩcunjĩ kĩmwe kĩrĩa ingĩigua ta ngũririkana. Tũgatũũra ona Jesũ kũu mũciĩ mwega wendani tũkahumbwo nguo njerũ arĩa twamwendete gũkũ thĩ matu-inĩ
tugatura matuini, matuini, kwa Ngai, tugatura ona Jesu kwa. Thank you so much. Amen. Amen. Tucokie ngatho nĩ ngwenda kũhoera andũ arĩa mangĩkorwo moretwo nĩ hinya, andũ arĩa ũngĩigua ngoro yaku nĩ yagĩte hinya. Tũhoe. Everlasting Father, I bless your name. King of glory, I thank you for you have called us unto yourself. Lord, we are your children. Grant to us strength. Father, in the midst of all things, King of glory, you're the one who sees the cries of our hearts. You're the one who knows the songs we sing at night. My Father and my God, I ask for comfort for each and every one of us, that you may strengthen our inner man, that you may strengthen our spiritual bodies, that you may strengthen even our physical bodies. Strengthen us emotionally, O Lord. My Father and my God, even those who have passed on, King of glory, we celebrate, O Lord, for we know that they knew you. King of glory, I ask now for us who are left behind, utuikire hinya mwathani Ngai, utuhe hinya mwathani wa gukwenda na gukumenya Ngai, utuhingure maitho niguo tumenye kiugo giaku Ngai, utuhingure mwathani maitho niguo tutigakorwo ta andu magite hinya Ngai. Father, accord to your saint strength, I ask, O Lord, this I pray, trusting in your holy name. Amen. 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 Ene goria babashiro otuteithie na muhothi. Hallelujah. Chozi yangu ni wewe wajua, ni wewe, ni wewe wajua. Let's give thanks. Mwathani Baba nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa indo ici ũhete ndungata ciaku, ciana ciaku, aya wĩtĩte kũrĩ we, ũkamahe indo ici nĩguo macoke makũnengere Mwathani. Ndahoya ũmarathime, ũmahingũre maitho mwena ũtariĩ wa gũthondeka mbeca. King of glory, may you expand the capacity of their hearts. May you continue to enlarge their territories everywhere they go. This I pray, trusting in your holy name. Amen. Amen. Hallelujah. Umuthi ngwenda kwaria uhoro wa kumenya Jesu. Na Jesu ũrĩa ndĩrenda kwaria uhoro wake nĩ kumenya uma. And I'll be very brief. Media guys, you will help me with all these scriptures as the Holy Spirit guides me. Tukwajaraliana na Proverbs 30. Proverbs 30. Hallelujah. Proverbs 30, verse 4, I believe.
Not verse 1. The Bible says, these are the words of Agar, the sons of Jakeh, his utterance. This man declared to Ethio, and Ukah. Verse 2 says, surely I am more stupid than any man, and do not have understanding of a man. I neither learned wisdom nor have knowledge of the Holy One. Who has ascended into heaven or descended? Who has gathered the wind in his fist? Who has bound the waters in his garment? And who has established all the ends of the earth? What is his name, and what is his son's name? If you know. Na Proverbs stiandikitwo ni andu o uguo. Proverbs yandikitwo ni andu ogi. Na mundu uyu akiandika Proverbs ugithoma ni uiguaga, I don't have the exact word in Kikuyu, is a agony, akiuria, akauga, athuthuria akauga, I gotta be, ni njui ndiui. Ni akinyite handu akamenya ni njagite kumenya, ni njagite umenyo ucio agikorwo ndiui the one who ascended and descended. I have no knowledge of the Holy One. Na akamenya kwaga uhoro ucio ona agikorwo ndi mugi atia, I am considered, or I will consider myself stupid. And it is important muthuri ucio akiuga uguo ni tondu I'm sure kuri ari na he was a king, of course. The people looked up to him. Na the surroundings rimwe no situme twicirie ni tuwe maundu. Sometimes ira turari graduation ya my niece na mundu umwe ararugama arauga ya umenyerere muno ndukariganirwo ni mamu wanyu na baba wanyu. Obey your parents, your mother and your parents. Aracoka arauga they might be wrong sometimes. They might even not know what they are telling you, but still honor them. Mundu ucio ni arikitie kumenya I myself may be a parent, and there are sometimes I don't know what I'm exactly doing. To the John 17:17. Uni Jesu arahoera arutwo ake. John 17:17. Verse 16. I like what he says. Verse 16 says, they are not of the world, just as I am not of the world. Jesu arahoera arutwo ake na arahoera tondu hakuhi kumatiga. Akioya moko iguru akianjia kuhoya akiuga aya ni ndiramahoera wa mbere ndukamarute thi ino ni njui matiria guku no mekwamba maikare guku tondu ni ngumatuma. They are not of the world, just as I am not of the world. Verse 17, sanctify them by your truth. Your word is truth. Jesu arahoya Ngai amahe ugi wa kiugo giake. Jesu arahoya maihuru with this truth, the word which sanctifies them. Because ni maundu maingi muno matumaga tugere njira that are deceiving us. And a lady stood up yesterday and she said, young lady, do not trust your emotions. Hakinya ne hado ha oma, do not debate with the truth. Because wabere
emotion ciaku no cigũkũhenia. Na Jesu akahoya akamera atĩrĩrĩ, be sanctified by the truth. And we'll see how much Jesus honors the truth, the word of God. Ũrĩa gũtariĩ matu-inĩ. Akauga atĩrĩrĩ, verse 18. As you sent me into the world, I also have sent them into the world. And for their sakes, I sanctify myself. Jesu nake nĩarauga, because of my assignment, because I am also myself not from here, nĩ fataragwo na niĩ kũthambio meciria nĩ ũma, nĩ ũrĩa gũtariĩ. Amen. Nĩ fataraga kũmenya kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ fataraga ona niĩ ngaikara handũ ngamatha Jehova, nĩguo menye ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ menye ũrĩa gũtariĩ. And we were talking with Apostle. Na rĩmwe no kũhane ta maũndũ marathiĩ wega nywe. Na maũndũ nĩ magĩrĩire, kila mũndũ nĩ akenete. No tuoria Ngai kana nĩ akenete, God is grieved. And it is important for us, o mũndũ agĩkinyũkia, akaikara akĩmenyaga what the word of God says about your life. Does my life align with the word of God? That I may sanctify myself, because I know I will get carried away wabere emotionally. Na nikio tura encourage hatukero, we do not grieve like people of the world. Tutiko grieve tado matare na kĩrĩgĩrĩro, because the truth is that those who pass on, they go to a place. The Bible says that they become the triumphant. Those people are now encouraging you. That they get to a point, they are cheering you on. But for now, I know my emotions will weigh down on me. But it is important, so I may seek to know his word and the truth. Peter, I have to go and die on the cross. Fita okire akirogama akimwira, asa, you cannot do such a thing. But because Jesus knew the truth, akimwira, get behind me, Satan. Emotionally, waigua kaundu taka unyokoigua ai onawe Jesu hau asa nihende twambĩrĩria ministry asa rĩu ona andũ rĩu nĩ mahũtire. This is not a time for you to die. In fact, we have a big people, more than ũkũingĩha. But the order of heaven at that time was that Jesus should go on the cross and be crucified. So it is important for us that we do not merely settle on our own understanding. One of the wisest men in the Bible, Akadekawa, I have no knowledge of the Holy One. I have to be more stupid than any man. I have to be a fool. And we know the Bible says a fool opens his mouth, but a wise man restrains his mouth. Not because the wise man the wise man knows he does not know. So I would rather be quiet. Let me seek him. Gutukaga rĩrĩa Jesu atwarirwo nyũmba ya Pilate. Pilate akĩmũnia, we nĩwe wĩtagwo no. Jesu akĩmũiga, we nĩwe wauga ũguo. Tinie. And my prayer is that twĩnyihie and ask God
to sanctify us by his word, to reveal his word, which is the truth. Atuonie oge oyo, oma oyo. The Bible says that the truth is a belt. That you may stand in the truth, because wabere ngoma no araikia miguu yake. Ngoma no araikia miguu yake. Na aria mangĩkorwo matarĩ ũma-inĩ ũcio. The Bible says, those who their house is not built on a solid rock, when the winds came and they blew. So my prayer is that we may seek to know this truth. We may seek Jesus. Jesus says, I am the way, I am the truth, and I am the life. And every morning that I wake up, I know I need Jesus. It's not that I know much. I know I need him to speak to you. I know that I need him to parent my kids. I know that I need him to pursue the careers that I want. I know I need him to be a good wife, to be a good husband. I know I need him to be a good son. I know I need him to be a good daughter. So that when people look at my life, it may reveal the truth. That I may be so sanctified, that I may not go into my own ways. I will be deceived if I follow my own understanding. Because of that little deception, when you follow your own understanding. You know, imagine if Itakiro, get behind me, Satan. And before that, Jesus asked, who do men say that I am? Fitakiuga, you are Jesus Christ. And Jesus akemwira terere, man did not reveal to you, flesh and blood did not reveal to you, but God revealed this to you. And then 2 minutes later, Fita akamwira, mati mahida maku magukua. Jesu nake akamwira, we soka na hau thutha Saitani. And I'm sure Peter at that moment, ngoro yake kirigo riu ri, wa mbere no wanjira ne njiguaga Ngai, riu ningi no wanjita Saitani. What's going on? And so, my prayer and my hope is that we may seek to know him. First of all, let us understand, we do not know all things. The Bible says, meshiria makwa na meshiria magai, they are parallel. So it is important for me, I give up my own thinking and seek him. Because, first of all, idoshio the idia wewe daga, shihidetwo Jesu, shihidetwo dhini wa Jesu. The Bible says, this is eternal life, how they may know you. This is eternal life, the moment. Hallelujah. Colossians 2, verse 9. The Bible says, for in him dwells all the fullness of the Godhead bodily, and you are complete in him who is the head of all principality and power. What is he saying? We were created in the likeness of him. And
it is good to keep hearing and to keep hearing until it settles in our hearts. The Bible says, you shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. And so it is important for me to keep hearing the word. For this word, first of all, to water me, first of all, to be a seed in me, that I may grow in this truth. For all things are hidden in Jesus. They are for him, through him, and they all are unto him. And the most important thing that I can tell you is Jesus. Jesus, Jesus. Psalms 31, verse 19. The Bible says, "Oh, how great is your goodness, which you have laid up for those who fear you." You know, the more where wathi na mbere na kumenya kiugo kia Ngai, it will reveal the fear of God in you. The more you lay your mind down and you accept the truth, the more you seek the face of God, the more you will depart from evil ways. And the evil way is to do anything apart from what God is saying. It is neither wejira ya utheri kana wejira ya ndumaine. There's nothing in the middle. So my heart is to seek him. Onagikorwo no kahora fatani ndiramucaria. Onagikorwo no hanini fatani ndiramenya. There is a truth that I can behold, and I say I will hold on to this. That this is the truth. That this is what God has entrusted to me. Oh, how great is your goodness, which you have laid up for those who fear you. Paulo akamahoera akamera, oh, how I pray, wabere maitho manyu mahiguke, so that you may know the wisdom. Akasoka kauga, oh, I pray that you may know the hope of this calling. Todo Ngai akoragwo atwetete thiini wake. He has called us unto him. And there are things he has laid up in himself for us, which you have prepared for those who trust you in the presence of the sons of men. Oh, that I may know this truth, that I may be satisfied with the truth. Let's go to Psalms 19. Psalms 19, not to verse 1. The Bible says that the heavens declare the glory of God, and the firmament show his handiwork. Let's jump to verse 7. The Bible says, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The word of God, once you hear what he's telling you, whatever it is that stands, whatever emotions that you may have, it will convert them no matter what. If you feel some type of way, it is important that you seek God. Even Jesus himself sought God. He says, I seek to be sanctified for your sake. It is important that you seek the truth, whatever it is in your soul. There are things in our hearts, and the heart stands to be one of our enemies, because and then you speak what is in your heart. And we know by the power of the tongue, you either
is life or there is death. So it is important for me that I may know this truth, that I may be sanctified. And then after I am sanctified, that my soul may be converted, because his law is perfect. Kiugo kia Ngai is perfect. We might not see it as so, but it is the truth. So it is important for me to seek. I might not understand it now. I might not get it. But ni deneana kurewe Ngai. Ni deneana meciria makwa ni ndakunengera. Ona maundu makwa mangikorwo matari mahano, meciria makwa ni ndakunengera. I commit my mind unto you, O Lord, that you may guide me, that you may establish my way. The Bible says the testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The testimony ni kiria Ngai akwereire. It is the testimony that God will do this for you. And then after that, because you know what God has said to you, because you walk as a wise man. You walk instructed. The Bible says, because of the joy set ahead of him, he endured even the death of the cross. Because that testimony, because the testimony of the Lord is sure. He made him wise. He made Christ wise enough to endure even the death of the cross. Because it might look like he was terrible here, but in heaven he was glorious and he needed to be done. And so my prayer still remains that we may know this truth. We may know what heaven thinks about the situation that you are in right now. That I may seek heaven. I may seek heaven. Meshiria mamatuine regarding my life, regarding my walk with Christ, regarding what I am doing here. And you know, sometimes I have a lot of people who will ask, what is my calling? Njuguna, ni jeteiro gweka ate? First, we are called unto him. Then, okay, then what is next? What am I supposed to be doing with my life right now? And my prayer is that we may seek it diligently so that we may know it, that we may walk wisely. Jesus says, I sanctify myself for your sake. And the only thing that can sanctify you is the truth, is the word of God. What is God telling to your heart right now? And with that, now you walk. The Bible says the path of the righteous. Because this is a man who have sought God. This is a man who have held on to the truth. It might not look so to us, but in the eyes of heaven, it is a glorious path. You know, the funny thing is, Jeremiah etirwo ne Ngai. Na akirwo ne ndagutuma na kuu ndagutuma andu acio matie guthikiriria no wethie. And when you can analyze his life and be like, well, his life might have been a waste. But heaven says he was successful because he did exactly what he was told. And when the books are sought, and he did according to the truth. So what am I trying to say? There is what is true, and there is what our eyes may see. And my prayer is that we may seek the truth, seek the word of God. The Bible says that the testimony of the Lord is sure, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Amen? Amen. Hena modo ogeda tohoe nake muthenya wa umuthi. Hai, tukiarahuke ithuothe.
word of today is that there is a scroll and there is the Holy Spirit standing there to reveal it unto us. My prayer is that you may accept that the Holy Spirit may lead you and may guide you into what is written about you. The other word was for the righteous, that God shall continue to make your paths. And then the other one, if you lack strength, we have prayed that God may give you strength. Amen. Thank you, Guy. Thank you, Fafa. Nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Mwathani ndahoya that ũrotũthambia. May you sanctify us by your word. Lord, grant to us that we may accept your word. King of glory, that we may accept what heaven is saying and what heaven is proclaiming about all our lives. My Father and my God, that your testimony, that we may walk as wise men. I ask, O Lord, that you may continue to reveal to us your word, that we may walk fully, seeking, O Heavenly Father, all things, all these good things that you have hidden in Christ. Father, I ask that you may grant to us both to will and to do. Usoke otuguorerie Jesu. Otuguorerie Jesu tumumenye na tumwende, that we may walk together with him. This I pray, trusting in your holy name. Amen, amen, amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Mwathani aramurathima na muige na mwike wega. Amen. Kwina memorial hwaine at 6. Nijue aingĩ anyu nĩ moĩ, but Baba Duta's memorial is here tonight. So karibuni. Amen, amen.